ni okire na banga agituingatithia ithuothe nginya mamu wao koguo tukucio twararire bafu ithuothe nginya mamu wao amwe anyitite mwana umwe nguite uyu riu tukirara ithuothe bafu ndimenyaga uria hingicire kundindikania uguo ngigwa mbere yake ari na kibuti kiraihu arutire kahiu agithesa tuhiu tuna mugongo na kamwenda ari na Petro na kasuku kanini uguo takaburubadi uguo kihura nayo thio na kigwatia kibiriti na nitondekirite nguo nyingi ni undu wa heho ri kiremwo ni guciruta ciothe ikigwata mwaki ni twina ciana ndimeraga ni korwo Ngai no ahe hinda ndikie kumarera njoke ngwiri Okay, mwirori wa Barothi wa Thayo TV yuke ngeithio ringi. Jithago Barothi wa Thayo na goku gwa Barothi TV tugaga wega umaga na mucii. No mucii gukire maundu maingi tondu gikoyo-ini kiugo mucii ne kuga ne kwa andu maikaraga na mucii ne kuona mundu athiaga atinda wira agacoka hwaini. Uguo hirio kuigwa tuga wega umaga na mucii. Ungethire mucii no kungiathukiirwo kanyamu no iko umite Nairobi na kuria kungi ungiathire mucii no nginya ungionia kanyamu ga kuria nduma njega ngwaci njega yoimaga na mucii nikio guko tugaga wega umaga na mucii. Muthenya wa muthi ndina horo muritu muno makiria ndina mutumia ndiroigire ndimucokie tondu twari nake uringi sometimes back na ninyendete gwika follow up nigetha ngamenya haria maundu ma mundu makinyite kumaitigana. Na Jane akana Janet mwihaki ni umwe wa atumia aria managerea ruo ihiko-ini nginya gakinya handu ha gucinwo na Petro na muthuri waku uregete gucoka na kire kiratuma ucoke ndarenda mwariririe. Riu Janet akiri haha Janet mwihaki nigetha tukorwo tukiaririria maundu maiganona uria kana kuria Ngai ahotete kumukinyia na uria muturire wake wacenjirie muthenya umwe moko make makihia gutiro ndangihota na moko make akihio thio akihia nginya guku manioro-ini maitho-ini kanua mwariria wake ugicenjia ni undu wa kiugo wendo. Janet ari guku geithika muno Janet. Na Janet ndirenda wambe ugeithie mwirori wa Barothi wa Thayo TV. Na tondu hindi yo giuko na gutia kiri ati aingi toguo twiko turi ingi umuthi uri nikwenda mere wiu na ndugaconoke kumera wiu tucoke thutha hanini turore kuria umite ona magerio maria wagereire na umuthi wikaraga maisha mahana ati na muturira waku wacenjirie ati riria wonire maundu maria wonire. Hamari twajitagwo Janet mwihaki na ndi muhonoku. Yesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa na no ni twiriganite na inyu hindi iyo ingi na ndakena na ndacokeria ngatho ni kumukora ringi na ngumo na ugo cinjuge icokere Jehova na ni gutuhe muthenya ungi na Barothi Ngai akurathime tondu ti kawaida kuheo chance ingi na kufuatirirwo na kwendwo kumenywo kuria ukoragwo. Ngai akurathime na wira uria uraruta mundu wa thi no agi undu mwega ureka no Ngai uria wombire iguru na thi no yugakuriha. Thank you muno ni kuhe chance rita ringi. Okay. So Janet tera mwiroreri wa mbere kwanyu niko na no gituhutirie gathabari ga githomo na ihenya muno tuke haria coke tugiuke haria wokire tene kuika. Okay. Ni jarirwo gwitu ni ndia ya ruthigiti. Kuni kudacerirwo ni baba na mami baba itu etagwo Atha
oyo muno kuu gutire andũ aingĩ muno nĩ mamũĩatha ona ũngĩũria atha nĩ ũkwĩrwo no na mami witũ etagwo Wairimũ na ngĩthoma nginya standard 8 na hau nĩho mũciĩ witũ wambire ũgĩthirĩra mami na baba magĩtigana ũguo koguo rĩu matigana niĩ nĩndahĩtũkĩte class 8 ndanyitĩte 350 hĩndĩ ĩyo twendagwo 700 ndiatwarirwo secondary mami na baba matigana o mũndũ athire ũyũ agathi kwĩ baba ũyũ agathi kwĩ mami rĩu niĩ ndathi mwena wa baba ndatwarirwo Meidi ndekaitio ũguo ndĩ kairĩtu kanini mũno kwandĩkwo Meidi ndiahotaga wĩra koguo ndiarutire mũno ndaumanire na kũingatwo gũcokio gwitũ tondũ ndingĩkĩhota wĩra ũrĩa gĩtonga gĩakwa kĩngĩenda ndute na rĩu ndĩrĩ mũnini oro ũguo rĩ nĩguo rĩu ningĩ ndonekire ndwarwo hoteli-inĩ ya baba hĩndĩ baba nĩ matigana na mami oka Dandora ahingũra mĩkawa kĩrabu baba arĩ mũndũ wĩ igweta arĩ mũndũ wĩna mbia biũ nake mami agĩgĩthiĩ Marigiti rĩu hau nĩho niĩ ndacoka kwa baba baba nĩ ahikanirie rĩngĩ na akĩgĩa na bamĩrĩ ĩngĩ nake mami agĩthiĩ Make twĩ hau rĩu ningĩ ndandĩkirwo mbucĩrĩ-inĩ ya baba hau nĩho ndendagia ngamwĩkĩra mathabu kũu guothe mũtumia ũyũ wahikio rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩahotanire koguo nĩ hakinyire handũ ngĩeherio ngĩtwarwo taũni ngĩetherwo wĩra ũngĩ nĩ baba kũu o wa mbucĩrĩ o wa hoteli sorry kũrĩa twaraga nyama ngĩandĩkwo oro kũu kũu bado ndiaikarire rĩu kuma hau ngĩthiĩ Meidi rĩu Meidi kĩabiũ ndaruta Meidi hanini ngĩtiga ndĩraruta kwa ihinda ngatiga nĩ tondũ wa njĩra njarie narua ngĩcoka rĩu ngĩgĩthiĩ hoteli-inĩ oro rĩngĩ rĩu hau hoteli-inĩ rĩ nĩho twacemanirie na mũndũrũme ũrĩa wahikirie hĩndĩ okay haya reke tũingĩre rĩu hau hoteli-inĩ so mwambanirie atĩa ndarĩ wĩita hoteli-inĩ ĩyo na mũndũ ũcio anyendire nĩ ũtheru akiuga nĩ ũtheru atũmire anyende tondũ twaheagwo mũndũ metha yake rĩu serve customer metha-inĩ ĩyo na nĩ twagĩcindanaga mũno metha ĩrĩa gũkorwo ĩ theru tondũ ũrĩa ũraiga metha theru noguo gũgũka andũ rĩu niĩ ũcio mũndũrũme augire anyendire nĩ ũtheru ndarĩ akora metha ĩrĩa ndahetwo ĩna gĩko na kũmwarĩria wega ngĩmũrutĩra ngĩmũserve so mũkĩambanĩrĩria hau tukĩgĩa ndũgũ hau ĩta kũmwenderia rĩu ona nĩ ndamenyaga oka ranji kĩrĩa arĩaga ona ndanjĩtagia nĩ ndamenyaga kĩrĩa kũrĩa ngamwenderia itoĩ nĩ ũrata ũgũtũkinyĩrĩria kũhikania kana gũikarania nĩ ndamwendagirie ta customer kũmũserve o ũrĩa ona ũmũthĩ ingĩthiĩ handũ wĩra-inĩ noguo ndĩ wendo ũcio wa gũkenia mũndũ no after gũikara mĩeri 3 mũthenya ũcio ndiarĩ wĩra ndarĩ off na kwari Sunday akĩnjĩra rĩu Saturday hwaĩ-inĩ ngĩmwĩra nĩ rũciũ ndigoka wĩra ũkenderio nĩ mũirĩtu wĩtagwo Ciro handũ ona akĩugire ndegũka wĩra tũthi tũgacere gwake na hau nĩho twambanĩrire rĩu tũgĩthiĩ gũcera gwake no tondũ twathiĩ gũcera gwake ndĩna nda na ti yake na nĩ amĩũĩ niĩ ona ti nda nini nĩ ndanginya ona ndũngĩhitha ihu tondũ ndĩarĩ rĩnene biũ na we ndarĩ na thĩna na tũgĩthiĩ tũgĩikara gwake akĩrega njoke gwitũ rĩu tondũ nĩonaga nĩ ngũcoka gwitũ tondũ ndiatuĩte itua rĩa kũhika rĩ wiki ya mbere ahingĩire nyũmba ona ndiaikarire mũno tũgĩthiĩ kwao mami wao akĩnjĩtĩkĩra ũguo ndarĩ na ngĩambia maica kũu rĩu ngĩtuĩka nĩ ndahika ngĩgĩra mwana o kũu na mwana agĩtuo kwao rĩu twaikara ngari mũndũ hĩndĩ ĩyo nĩ bamĩrĩ ĩhotete tondũ mũndũrũme ũcio arĩ na mbia ningĩ gĩtuĩka ndige wĩra ndere mwana tũikarĩte ũguo he handũ hakinyire tũkĩhĩtania rĩa mbere na gũgĩtuĩka rĩu ndarathiĩ wĩra niĩ ndiũĩ kana nĩ kĩndũ anyuaga kana kĩ tondũ ambĩte gũtiga gũthiĩ wĩra agatindaga mũciĩ ũguo kwao na niĩ tũraikara o kwao bado na mamu wao rĩu hau nĩho anjĩrire o mũthenya oro ũguo twĩ nake nyũmba ũguo arenda tũrute Kevin sacrifice Kevin wanyu Kevin rĩu Kevin mũrute sacrifice yake nĩgetha tũtonge ona ndaririe mũno makĩria ya ũguo augire njĩtĩkĩre tũrute Kevin sacrifice nĩguo tũtonge hĩndĩ nĩ ũkũ understand ũrĩa mean
ni ona ndia understandire na tondu ni ndamwitigirite nona wiki ngima ndarathie wira hau hari na mathara uyu riagwo ni ng'ombe atindaga hau akomete ni ndiramuria niki tondu ndamwitigirite kuhurwo riu ni hindi ria aumire thara-ini uguo ri anjire arenda turute mwana sacrifice na ni atigite nona ni atigite guthie wira niki aratinda mathara-ini riu ni ndiambicanire nake ni no mwana ndaikirie mugongo ngiura riu ndathie gwitu no rimu wa Kevin yule riu no amukua Kevin riu ndinake mugongo na ni afuatire nginya bara no ni undu wa andu ri ndagucani ndambicanire na ni bara ngithie gwitu riu ndathie kwira mami uria nderu no rimu wakwa ngithie kumwira mami akinjira uguo ti wega ni kuraga mwana nigetha riu kwiragwo ni uria mundu endagia mwana kwa ngoma mukaheo indo riu niro ria rihitia riakwa ria mbere na ndumiriri ria ya mbere biu aheire kuma hau ni twambire tugitigana o magicoka makinjira na tukiambia muturire ringi tutiikarire muno itagite mwana wa keri ndio handa ya mwana wa keri duha ni haro kuingatwo kurara nja ndi muritu uhoro uria ni wathira ona ndwacokirio ringi kanuga sacrifice ugithira uguo riu ndina nda ya toniri ni kuhurwo kumwo irio kurara nja na kuingatwo akiambia guka na atumia nyumba na tiiritu anini aroko muthina uyu rucio no uyu mutumia munene kungira rucio uyu ni hindi o ndari wira ni ndacokire wira ngiambiriria riu gukorwo ndihuka tauni ngiendia matunda na kairi oreka atia na riu no huka riu twathia huka ithueri no mundu mwena wake ni haria ndirenderia ri ndonaga iritu moka makanjira we niwe mutumia wa ng'ania he ochapite na nithu turaire na muthuri guo guthirikio guo andu nyonaga nginya umuthi uyu na no ngwire ni uyu no uyu moka guthirikia riu maroka ucio ahikitie na mbia bado endagia majaketi ari na mbia biu na ni ndi mwena wa matunda akarega guka agathi gwocio hwaine ndeguka na ni njui kuri ari no ni ndiatindanagirira tugiikara niguo riu riria guka na mutumia tugaikara rucia kaga guka ni ngathi na mbere na kurera ndeno na mwana uyu ikinya andu ngigia mwana kwanza ndagirire mwana ucio bara utari na mundu ngigia mwana ngiteithio ni mundu rume ono itoi ni uriku bara ndagirire mwana wakwa wa keri bara ngicokio kwa nyumba uyu mundu ndie kuri ari ngikara ngiona ni nguthinika ngikua kana gaka gika wiki imwe ngicoka kwa mami witu na ngikua nginya Kevin tugithii ona ndarekaga tuikare mama ndarekaga tuikare ona wiki imwe tutairitwo koguo mama ni anyendete tuikarari niguo riu ningi nakiokire tugikuo ningi tugitwarwo kwao atutigire kuu na ni andigana mwana ndanariha nyumba ni akua muhiki witagwo Wanjiru mathi Mombatha ithu nyumba ria twatigirwo ri ndiarihitwo tukihingirwo ngithie ngicaria mama otoni ndoi kuria arutaga wira ngimwira rugano ruothe mama acaririe ngari igikua indo ici ciakwa ciothe tugithi kwao riu tugikara kuu ta mieri 3 uguo mundurume agicoka akiuma Mombatha agiuka riu ndanoka na muhiki uyu riu oke wiki agora kwao niraingirire kwao ri ni okire na uru muingi muno akiuga njagirie gukorwo itari kuu ni ndire wao na ni arikirie nani nake mama akarega nani riu harwe kauma hau ni eguthie ndeguthie ciana itiguthie ni iguthie riu tuikaraga uguo muthenya umwe turi okuu ri ni okire na banga agituingatithia ithuothe nginya mamu wao koguo tukucio twararire bafu ithuothe nginya mamu wao amu anyitite mwana umwe nguite uyu riu tukirara ithuothe bafu wakiari agithie na ithu tukiuma tugithie riu nyumba tugikara tugikinya handu tukiaria tugicoka no riu tukiambia guikara maica maitu hakinyire handu ni undu wa haro ici na guthi kunye kuherithio guku ri
niĩ ngĩtua itua rĩa kũmweherera biũ na hĩndĩ ĩno ndatua itua ndĩna mwana wa gatatũ wake niĩ ndirĩ ndebanga ũrĩa kwĩragwo atĩ ingĩonire ũgwati ingĩaikarire na mwana ũmwe niĩ Ngai aheire ciana ithatũ akĩhinga ũguo tu ciana icio ithatũ ngĩcititika rũcinĩ atigire ahinga nyũmba agĩtwĩra tũthiĩ na noguo ngĩmoya tukiuma Kasarani magũrũ umekĩra Kasarani tũgĩtũrĩkĩria ũguo Dandora magũrũ ndĩna ciana ithatũ tũgĩthiĩ tũgĩkinya kũndũ Dandora kwa mũndũ ndoĩ ngĩmũhe thĩna ũrĩa ndĩnaguo na tondũ hĩndĩ ĩyo arĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩetagwo kĩa mũngĩkĩrĩ agĩtũhe kũndũ tũgũikara no mũndũ agũraga kĩeya ũgaka kanyũmba ga kũrũgamĩrĩra kũu nĩkuo twathire tũkĩingĩrio kwaiyũrĩte nyeki tũkĩmunyĩrwo nyeki ĩyo tũkĩheo mattress nĩ family ĩyo tũkĩambia mũtũrĩre kũu rũcinĩ rũrũ rũngĩ mũtumia wa kĩrĩa gĩoka akĩnjĩra ũkanga kuonia kũrĩa tũrutaga cibarũa tũgĩthiĩ Komaroko ciana ũtige kũ ciana ndacitiga gwĩ ciana ciake tũgĩthiĩ cibarũa Ngai nĩ mwega niĩ ngĩgĩa favor ngĩtĩkĩrĩka o mũthenya he family ndahũragĩra nguo o mũthenya na mũno arũme maheaga wĩra biũ na matinjũĩ ndauma kũhũra nguo rĩ ndathiaga Dandora gũtahĩra andũ a mĩako maĩ ngataha hwainĩ ngainũka ngĩambĩrĩria rĩu mũtũrĩre ũguo ngiuma kanyũmba kau to rĩu nĩ ndathũkũma ndahota kwĩbanga ngĩthiĩ nyũmba nene rĩu ngoroba igũrũ na ngĩho nĩ ndahota gũsave kĩndũ rĩu ndige wĩra ũcio ndige wĩra ũcio rĩu nyingĩre thoko Gĩkomba gũkũ ndakombora kwarĩ gwa cũcũ mũkũrũ ona ngũmũririkanaga ũtukũ ndigwĩciria ũmũthĩ ũyũ eho rĩu ndamũtigĩra ciana rĩ nĩ andoragĩra nani ngathiĩ thoko Gĩkomba tũgũthiĩ ũtukũ mũndũ wothe ũrendia irio tũkendia kuma thaa 2 cia ũtukũ tũkahinga rũcinĩ thinacara nao andũ a nguo makaingĩra rĩu tũkameherera nao makaingĩra nĩ kĩwanja no kĩmwe rĩu nao makendia mũthenya mũtumia ũyũ ndamũtigĩra ciana nĩ andoragĩra ciana no ekigwa njĩrĩte tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe ndathiĩ mũthuri ũyũ nĩ okaga nyũmba gũtuĩria no wĩkwa akarutania indo ciothe kũu no cũcũ ũcio nĩwe wandutagĩra wĩra gũkũ gũtirĩ mũndũ ũkaga cũcũ ũcio nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ mwĩhaki korwo wĩna ũhoti ingĩgũtara ume gũkũ biũ ũthiĩ kĩnjĩra ona niĩ no ngwĩre ndũkandihe nyũmba mweri ũcio ũhũthĩre mbia icio ũre biũ tondũ mũndũ ũyũ ti mwega kũringana na ũrĩa aragwetha niĩ na ndione tarĩ ũndũ ona ndiaumire kũu ona cũcũ ũcio ndiamwĩrire ũndũ rĩu ngũthiĩ kũ na ndĩna ciana ithatũ na ndiĩcoka gwitũ niĩ ngĩthiĩ na mbere na gũikara hau itekũmenya cũcũ ũyũ atũmĩtwo nĩ Ngai ahonokie mũtũrĩre wakwa tondũ ona ndiathire haraihu mũthenya ũmwe tũgĩcemania na ũyũ wa ANJINIRE ngĩthiĩ wĩra o ũguo ndigĩte ciana thaa 1 ndatindĩte mũthenya ũcio mahoya-inĩ tũgĩcemania hwaĩ-inĩ kĩnjĩra ngeretie gũtũma no coke ũkarega nĩkĩ gĩatũmaga wage gũcoka watũmanĩrwo ndaregaga gũcoka nĩ ũndũ wa nĩgetha tũikare thĩ na aciari ake na aciari akwa niĩ ndarĩ na bata na mũciĩ rĩu twaikara thĩ na aciari rĩ niĩ njuge maũndũ marĩa mothe aranjĩka akanio kũhũra akanio gũtuma irio na akanio kũndehera atumia nyũmba akanilazimisha tũkome ithuothe ũrĩrĩ ũmwe arehaga atumia nyũmba atumia mokaga nyũmba magoka na nyama marĩa rĩu ngerwo ndĩmarugĩre nyama ĩyo na ngerwo ndikahutio nakĩ na tondũ ũrarugĩra haha makũrorete rĩ niĩ nyama ya mũciĩ ũcio ndiumĩte ndĩte ona kamwe magoka na nyama marĩa rĩu makaruga wĩ kũu na ciana ngerwo ndĩmarugĩre ũkerwo marugĩre nini ndamĩrugaga na ciana ithaa rĩu ciakoragwo toro
na ngerwo ndikahutio na kamwe na tondu ndirarugira metha-ini mehori mena vituko ciao hau ri ni ndiahutagio na kamwe na ni ona ni ndamenyerire no muthi ona ngiruga irio ndiroraga kana icumbi kana itire ni ndugaga uguo uria ndakurire ngimenyera uguo riu ndamarugira ngamane makaria makauma magathie okoro matirathie gukahitukio watho tugukoma ithuothe gitanda kimwe nginya cioki nginya ucio ungi riu ni uria ndekaga ri ndetagirira makome na ndirambicana nao ona ndigukararia indi akomia ciana ngeterera riu tukome ni hakwa ndaugaga reke thie nja nigetha njuke ngome koguo ni ngurigia guthie nja ndatengeraga kwa landlord ngarara kuu 11 ngauma koga ngarugama hau kibanda-ini kiari hau gate-ini ya buroti iyo ngeterera maume ona matikunjuria undu ona ndikuria raireku ngeterera maume ngaingira nyumba uguo ri niguo taika uguo ciana ni ciakinyete handu ikamenya uguo niguo kurathie ciana ni ciakinyete handu ikamenyera ona ndiararaga mucii no njikaga undu wina utheri ati ona mutumia ucio angiurio kana ni gwake ndathiaga na thaa iria ndaingiraga gwake na thaa iria ndaumaga gwake hena uira ucio so ni mwacemania nake umite mahoya akuria niki giatumire urege gucoka ajuria niki ndurite aturite tumanite njoke ngarega gucoka ngimwira ni tugacoka no nawe twaikara thi na aciari na turi onake farogu akinjirithia ri ni anjirire ni twabanganire nake oki mierio-ini tugaria tugakorwo na gikaro date 7 na tugitigana no jacket ndekirite angurire ri ni andunyire kijira ndigucoka guthie nayo kuri arume gukenia arume nayo yani ndige kuono na kindu angurire kia goro akindunyira bara andire no nduni agithi nayo ningioya mirigo yakwa ngiinuka mucii tutianinire kindu wiki imwe tugicemania ro hau stage tondu stage niyo na no nginya ogere hau nigetha njeterere ngari hau ni twacemania kindugamia kijuria mwiha kiugire ndugacoka ngimuna itutiranire tugakorwo na gikaro date 7 ndimenyaga uria hingicire kundindikania uguo ngigwa mbere yake ari na kibuti kiraihu arutire kahiu agithesa tuhiu tuna mugongo na kamwenda we akindiga oi ni gukua ndirakua no ndiakuire nie taurire hau thakame ngiura ni ndi kuria Ngai arutire arumeri akimatuma magiuka makinjoya makindwara police station ndiandikithia gicoka ngitwarwo thibitari ndatwarirwo thibitari ni borithi na ngari yao ngigikara ngikihona no itahonete biũ ri wita mutumia ukaririkana ciana ici ni wirorete iguru ngicoka ningi uthoko na tondu ndiraturwo muno ri ngicoka ni wira ningi ndiathire ona mweri tugicemania ningi tauni riu haha ningi okanyita na thutha uguo kwigura uguo ngiona niwe kijira riu ndoka gukuraga hatiri undu ungi ongereire ndimure ndukanjurage uririkane ni ningoragwo na ciana tauni ire kuriu haha Murang'a roundabout tauni Murang'a road ndimure ndukanjurage uririkane ni ningoragwo na ciana hatiri mundu waririe kiugo kingi no Petro anjitirie thio uguo uguo ari na Petro na kasuku kanini uguo takaburu badi uguo kihura nayo thio na kigwatia kibiriti agithiri wa kwari thaa ciana gikomba uguo ngurie twakinya thaa 2 tacukaga Nissan ya 32 kati ya thaa 1:30 hau uguo tondu bareo ya hau yendagio marigo uguo heguo yari ni ndathiaga tene tondu ndiari mundu ungi twatwaranaga nake uguo ni hotete gutaima githaa giaku ni ahotete kumenya githaa giaku ndauma ngari no giko kiu twanjikire akindiga riu hau giakana ai gwikirie Petro ruga gigutigo giakana turugamanite uguo ahura na Petro thio
na ni tonde ngirite nguo nyingi ni undu wa heho ri ngiremwo ni guciruta ciothe ikigwata mwaki na we ni anjina na ni athie riu andu acio makoragwo hau roundabout iyo ri mena breakdown ri nio mahoririe ndahorio ngitwarwo Kenyatta ndakinyo Kenyatta ni ndahotire kuheana ritwa riakwa ndiari nguo ndari no mubuto tu atigarite na thi guku guothe ni kwahite gutire nguo yariho ndahotire kuheana ritwa riakwa na miaka yakwa ndirikanaga biu kwa miaka 26 na ngiuga Janet Mwihaki. By then you were 26 years. Kai. Hindi yo niguo ndacinirwo ngero ici ciothe. Kuma hau uria ugikoragwo no ni kugwa ndagwire hau ngigwa ni ndoywo no ndireigwo uguo kwa ubari ndirerigwo biu. Ngigwa ngirutwo nguo ngigwa ngigirirwo gatanda-ini riu makiria hau ndiui. After kindu ta mweri so riu wahia guku moko ndahia kuma njohero kwambata uguo nginya uthio ino yothe ni skin grafting ndekirwo ino yothe hite kuma hau kwambata uguo hia moko guku guothe uthio matu uguo wothe ngigikara ku ICU mieri 3 ngirutwo ICU ngitwarwo Burns unit ngikara mwaka umwe ngiheo rutha rwa mbere hindi yo niguo ndonire riũa rita ria mbere handu Kenyatta after 1 year 6 months handu Kenyatta ndaikarite uguo riu andu aria othe twari nao Burns unit makuaga ukehera rumu iyo ni ndirikana andu toikaraga thi uguo ni ndira expect ngue tondu aria maroka tia hiutani no aya magakua ni ngatigwo ngiuria ndagitari ita rimwe to niguo ndari na ruo ruingi mundu ekaga ati agakua ndirona witu wa guka kundora kandu anyu maguthuire atia Burns unit si a family itu ni okire na ngimona wega muno na makingira ni ndika ni undu makorire njohetwo kuma kwambata na iguru uria mundu ho mahoiti na bandage gutire wacokire ringi magithimerigia hau nyingi ng'ang'ana na muturire ngituika murata wa madagitari kugo ndire kindu ndagaga kuu okire giothe ndendia ni ndaheagwo riu ndire ndekirwo skin grafting faruthire ni ndonire madagitari magiuka kunyindorera ni undu uria ndekirirwo ikiagira biu tondu ni njui wanona ngi mundu ekirwo ikauma inyitanite uguo no ni ndonire Dr. Kahoro agiuka kwira andu aria angi uria skin grafting iria marekirire uria ranyitire wega ngikara uguo mwiso ngirutwo Burns unit no ndirahona ngitwarwo ward 4D kuna ko ngikara miaka 2 gitumi kia njikare guku miaka 2 ni ndirainuka ngacoka ni ndiraheo rutha thie wega thie njote riũa nigetha ironda ihone njoke thie na mbere na operation riu hau uguo nginyite ni ndathire operation 21 ngigua ni uria thamiri henagia mundu atiri wathithie ta ringi no ugukua riu ndetigirire guthinjwo ringi ndigakue no ti kurikio ndarikirio ngigikara uguo hindi ria ndacokire operation ya muicori aciari akwa ni mahurirwo thimu reke njuge mami niwe wahurirwo thimu akirwo ni heirwo rutha manjiire tori no ikarire thibitari muno nginya marigwo karire biu ona gutiri uroka nini ndamenyerire kureherwo indo ni andu ona ndire na thina ni ndi sawa no andu itu itarona jikarite ko muthenya umwe Ngai agituma mundu wari murata wa family itu agioka akijira Mwihaki tondu ndetagwo Mwihaki watha ni ndiraiguire ira ni wacini ukoragwo Kenyatta ngimuri uraiguire ira na ni guku ndurite ona nikuo muci ngimuri akingimwira
gukinya uguo gitanda-ini kiria ndakomaga ri nasi magiuka makimwira niwe muiritu uyu ni ahetwo rutha wagirie kumuruta guku hatire mathi undu ungi tondu no ndagitari cionete mundu ungi kuinukia ri kiu nikio gikeno kiao kiheo nguo roku tukiheo feo roku tukiinuka twakinya gate ya Kenyatta ri mami to akihurirwo thimu kiro wa mwihaki nini ndina mwihaki na nderwo ndimuinukie mami ugire kuria ndaikaraga ni ndathamire na mutingimenya kuria ndi akihoria thimu mami wanyu muguciari mami witu riu ahoria thimu ri tugitiga guthie mucii riu tugithi kwa mutumia uyu twifara mutumia akinjira atiri ona tutiguthi gwakwa ngugutwara kwa your sister uria wi thutha waku ni njui kuria akoragwo tugithi nginya kuu twakorire muiritu wa wira tondu ni aikarite wega ari na maica mega muiritu wa wira agituhingurira tukiingira na tugiikara itha ria thinacara ri my sister agiuka my sister okari anyoneire korido-ini ta korido eno uguo akinyona ari o hau mbere your blood sister uria mundu enyitaga uguo akauga au ndukiririe ite ciakwa weherie mahia ite-ini ciakwa agita muiritu wa wira ngirwo nduto sitting ndwarwo thito na ngirwo hindi ciothe ndirenda guthie gwiteithia ri ngahoya rutha nigetha ciana ikeherio tondu cianyona itirakoma ni kurota aya uguo ni uramakia ciana na riu ndatwarwo thito ri he tukombe twiho twari twa tene ithuĩ nĩtuo twaheaga ciana cai natuo tũrĩa tukombe ũguo twĩ tũmĩnyito ĩrĩ ndaheagwo cai na gakombe kau na slice igĩrĩ nĩ mũirĩtu wa wĩra rũcinĩ ũcio nĩguo watho na hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ngũheo ngĩikara ũguo kwa my sister wiki ĩmwe o hingĩirwo ũhithĩtwo hingĩirwo wiki ya kerĩ nĩguo ndonire mami witũ oka ngĩrutwo nyũmba ngĩtwarwo rĩ kwa mami ndathi gũikara rĩu ningĩ ndathiĩ kũu rĩ tondũ ndĩ mũrwaru rĩ ndirĩ wĩra ndĩhota kũruta rĩu maingĩ ndatindaga gĩtĩ-inĩ ũguo o sister ĩno yakwa wanyingata gwake akĩbuata agĩũka akĩnjĩra we ndũrĩ na ũteithio gũkũ wĩra waku no gũtũgia gwitũ gũtirĩ andũ tawe gũtirĩ cionje tawe nĩ ũndũ ũrĩa rĩu acio ti akwa mũthuri nĩ anyu akwa ũrĩa tũciaranĩirwo nake anjĩra ũguo rĩ atigire era mam nyingatwo haiya tondũ ũrĩa wĩna mbia nĩwe ũkĩiguagwo rĩ niĩ nĩ twekĩrĩirwo nguo citũ karatathi na tũkĩrwo tũthiĩ rĩu nĩ rikavĩte ndĩna ironda ona ndirahota gũthiĩ kanitha nĩ ndĩraigua thoni mũno ndaigua ngĩrorerwo mũno nĩ ũtukũ ũcio rĩ tũtiathire niĩ ndararire nja ũndũ ciana ciakwa ingĩruta wĩra nacio ciana ikĩingĩra ikĩrara kwa mami nĩ gwathererũka rũcinĩ rĩ ndathire kanitha-inĩ wa Deliverance tondũ nĩkuo ndathomaga ngĩra pastor maũndũ mothe pastor akĩngombore nĩwe wangomboreire nyũmba na agĩta atumia a kanitha tũgĩcarĩrio indo tũkĩambĩrĩria rĩu mũtũrĩre rĩu twarĩhagĩrwo nyũmba nĩ kanitha mwaka mũgima na ciana hĩndĩ ĩyo ciana rĩ nĩ ciambĩtie kũingĩra street children-inĩ ũguo na ngiuma thibitarĩ no kuo ndamakorire ngĩmacokanĩrĩria o tondũ nĩ makwagire ihinda inene ngĩmacokanĩrĩria mathirĩ ndakorire kũu kũndũ nginya maiyĩte mandathi mene ngĩrĩhio ngĩrĩha mũtũrĩre ũkĩambĩrĩria barũthi tũgĩikaranga tukiuma hau tukiuma na kũu ndaugire hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire ningĩ ũrĩa wanjinire nĩ ambia gũtwetha tũgĩũka
ndi kuria tuikaraga umuthi uyu tari ndona family itu ni ndurite uguo na ciana ciakwa until today nginya umuthi uyu haya nduri wamona no kwi hindi ndethire namba ciao na ndamahurira tari ucio thutha wakwa ni thimu atinagia ngamwandikira message akanjira no kunumaga anjirire ciugo njuru ndige kumugia ngimwira andu mwiritu kana mwanake my sister ni mwiritu yeah ngimwira andu matituraga handu hamwe andu ni kurekanira muturire ugathi na mbere ni ndiri mundu ngoragwo nguite no nginya hihi kungiathire uguo nigetha mutikana rugame uguo muge tigane ithue mwaki ndangiri hau no ko nikio ngereire ruo ruothe mutariho egwa ngang'ang'ana na ciana ciakwa ro uguo ucio wari mukuru ageka form 4 ucio ungi wa keri nake ni araumire form 4 ndatigite kwe kumaida aturigaina riu ndigitwo no uyu munini wi uraingirire form 2 so maisha maku macenjirie automatically muturire wakwa wacenjirie ro rimwe ndi mundu munini muno wena miaka 26 gutwika ndungihota gwika undu na moko ona mwaririe mundu ni aigua nego strain ra strain ndihota guthie kundu kuraihu he mawira utangiruta gukundu utangiandikwo ndu ukihana we muturire waku no warugama na miaka 26 muturire wakwa githukoro uguo ndina ciana 3 na nini nyina na nini ithe riu ndurite uguo ng'ang'anaga nawe ndiri kundu nima ndiri kundu ingithihoe wira heo riu no tuikarire uguo na Ngai tu ndukamake Ngai witũ arĩo na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe ucio wekire nguo arĩo na gũkũ bara wa kĩrũra ucio wa ngaru wathukirie muturire arĩo bara akiria na akinywa na ningi thinika na ciana ona ndaugite na korwo ndamona ingiamwirire atiriri kabangia thire agure kiboko kia mathai ahore iganire no ndaka ndue kionje pole sana ni horo ino kino hĩndĩ ĩrĩa waikara weciria ũhoro wa kĩhiko nĩ iguaga ũndũ ũcio kũrakaritie mũno ndiriraga maita ngiri ndahikire niki atĩ ndũ ndirakũigua ndiriraga maita ngiri ndahikire niki tondũ tigane kũhika ndigĩrĩ ũũ na ngeyũria mũndũ ũrĩa ndacavaga wega mũno na gĩtĩo kĩingĩ mũno ngikinya handũ nĩ tũgũikara nake ngamũhingiria maũndũ mothe gũtirĩ ihĩtia ngĩrũgamia ũguo nginya ũrĩa ũiguaga mũndũ agĩkwĩra ndũnahũra nguo wega gũtirĩ ihĩtia mũndũ ũcio angĩrũgamia nĩwe wacoka kũndũ ũũ ona ngĩenda gũthiĩ kanitha ngĩkora ngĩremwo no nĩ thiaga kanitha rĩmwe na rĩmwe ũremagwo nĩ gũthiĩ nĩkĩ ingĩnyitwo nĩ roho wa kwĩmena nĩ ũrĩ wagerera counseling kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wagerera counseling no ciana ciaku ciugaga atĩa pole sana ciana ciakwa tigani rĩu iranenehire tukomanĩrĩria atĩ nĩ tũthiaga hamwe nao maratũrĩte matekwenda gũtwarana naniĩ tondũ na cukuru kũngĩetanirwo mũcemanio no manjĩraga ndigoke mũcemanio nĩ megwĩtetera kũrĩ arimũ matikũingatwo no ndathire cukuru matekũmenya kira mwarimũ gĩtũmi gĩa kwaga gũthiĩ cukuru
koguo ni cukuru ndirĩ ndathie nigetha matigatigwo makirwo ni ciana iria ingĩ ũrĩa mamu wao ahana tondũ rĩu ndonwo rĩ megũtigwo makirwo mamu wanyu ũrĩa ahana ona itũra no wĩkoraga nĩ tuge rĩngĩ mũndũ nĩ mũgeni oka rĩu itũra rĩu mũgeni no ũrĩgua akĩũrĩrĩria nĩkĩ njĩkĩte rĩu nginya ũgekora atĩ ona ũngĩenda gũthama hau ũthiĩ kũndũ kũngĩ ũramba ũgatĩki ũkamenya atĩ nĩ ũthiĩ wĩharĩrie kwarĩrĩrwo tondũ andũ acio matikũĩ ningĩ ũcoke harĩa zero rĩu andũ arĩa tũikaraga hau rĩ arĩa mamenyerete twĩ sawa nao nowe woka niwe ũgũthũkia ngoro ũgĩkinyĩra ũkĩenda kũrĩrĩria nĩkĩ njĩkĩte mũndũ ũtoĩ rũgano rwakwa akauga ndacinirwo nĩ mũthuri wene no niĩ ona ingĩrwo ndĩhĩte na nĩ ngwĩhĩta ningĩ ndaingĩria kũgũrũ kwa mũndũrũme wene tondũ ndetereire mũthuri ũrĩa ndendete twarĩrĩrie kwĩ date 7 tũcokanwo tondũ nĩ nderirĩirie mũno kũhika ndiendete kũrũra nderirĩirie tu gũkindĩria ũndũ ũcio ũkĩaga gũkinyanĩra ũmũthĩ wĩna mĩaka igana kuma wa cino ndĩna kĩndũ mĩaka 10 irathi 12 ũguo around 12 years we okay nĩ mwacirire na mũkĩgeria gwetha kĩhoto cira wa gũcinwo twathire igoti-inĩ nĩ athitangirwo na akĩohwo niĩ ndĩ thibitarĩ ngĩigua nĩ ohwo no ndauma thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa ndaumire rĩ mũndũ arĩ nja rĩu to niĩ ndihota gũcoka gũtũra magoti-inĩ rĩ nĩ tũgĩikara ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ndekire no kũiganĩra ndaiganĩrire ngĩkiuga Ngai ũrĩa ũrĩhanagĩria rĩ nowe ũkandĩhĩria no ũtũirie gatuka karĩa ndamũtigĩte nako hau noho ndũraga tiga no ũguo hĩndĩ ĩyo wokĩte mũciĩ wonire nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩritũ nduka ĩyo rĩ niĩ nĩ ng'ang'anaga biũ no ndarĩha cukuru nĩ ũndũ ũcio wĩ secondary no ũcio rekire form 4 ndarĩhĩra cukuru ũyũ ndarĩha nyũmba nduka ĩyo wĩkoraga ĩgĩcoka zero rĩu ũtũraga hau kanyũmba kau karĩ ga single kana kadabo mwana ũmwe kena nduka na mwana ũngĩ nĩguo mũikaraga na imwana ciaku nĩ double nĩ ciothe nĩ imwana nĩ mwana ithatũ okay nĩ igua makeria ndeto icio marĩ ingĩ ndeto iria njiguaga makiuga ta rĩu he mũndũ wamerire nĩ moĩ harĩa ũrĩa wanjinire akoragwo ũkaigua makiuga megũthiĩ kũmwetha amatarĩrie gĩtũmi gĩa gwĩka mamu wao ũguo na nĩngamera mũtigathiĩ tondũ mwahota gũthiĩ mwĩcirĩtie nĩ inyuĩ mwĩna hinya mumwo thutha mũgerwo ngero tani o ũguo tondũ nĩ merĩtwo harĩa akoragwo we nĩwe harĩa akoragwo niĩ ndiũĩ na ndingĩ no nĩ merĩtwo okay he mũndũ wamerire na agĩũka makĩnjĩra rĩu hĩndĩ ĩrĩa wakira ũguo wĩ wiki wĩciragia kũimĩrĩra kũ kana wĩciria solution ya maũndũ maya mothe nĩkĩ niĩ twĩna ciana ndĩmeraga niĩ korwo Ngai no ahe ihinda ndĩkie kũmarera njoke ngue thĩ atĩ akũhe ihinda rĩa kũmarera ũcoke ũkue ni mũndũ wothe agimara Ngai njeherie akũrage nĩkĩ Janet mũbango wa Ngai ũtakĩrĩ ũkue na nĩkĩo na wahĩire na ndwakuire
Ukitheca ngona tuhiu na ndwakuire. Baruthi gutire kindu kiritu. Tariu ihinda riri kwina COVID. Mundu othe erutanagirie athereme. No ningekora kĩo gĩakwa gĩothe nduragwo handũ hamwe. Atiũgĩka atĩa? Ũgatũũra handũ hamwe ndũrathiĩ na mbere. Tarĩu ti mũico wa mweri ndĩhe nyũmba. Cukuru last term ndinarĩkia na thirĩ wa 2,400. Thiĩ nyendie ndĩhe. Na nona nduka nĩyo tu na ndirĩ baida nene. Na nĩyo tũrarĩa. Ningĩ mũco ũgũcoka o zero ningĩ. Ningĩ wĩhuhĩrĩrie. Ningĩ mũico wa mweri ũrute mbia cia cukuru cia nyũmba. Ningĩ o hau tu nginya ũkanoga. Okay, Janet wĩciragia nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩtũma wigue probably hihi tũbeca twaku nĩ tũrahũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire na tondũ nĩnjũĩ nduka ndĩrĩ baida nene. Nduka ĩkoragwo baida yake ng'ori ciringi 10, ciringi 3, gũtirĩ baida nene. Ndĩrona kĩgirĩko gĩaku tarĩ nduka ĩno ndĩgũteithagia tondũ ĩragũteithia tu gũtũũra handũ hamwe. Nĩ ũrarĩha nyũmba, nĩ ũrarĩha school fees, ũgacoka nduka-inĩ. I mean, ũgakora gũtirĩ ũndũ ũtigagwo, gũtirĩ ciringi ũtigagwo nayo kana ũhotaga gwĩtigĩria, tiguo? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩciria kũruta? Nĩ wĩra ũrĩa ingĩruta rĩ. Tarĩu ndiuga nĩ ndakora ndahetwo kĩeya. Na he mũtumia ũraumire nja wa bũrũri aroka kũnyona. Aranjĩrire hĩndĩ ĩrĩa ngatua gwaka rĩ ingĩona ũteithio rĩ we akagũra mabati mothe. Ona no korwo ndarĩ gũkũ nĩ acokete. Jane. Rĩu niĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa nduka ĩngiĩte rĩ ningĩenda kũrĩithia ngũkũ. Ngorwo na ngũkũ, ngorwo na mbũri njikare ũguo. Tondũ ndirĩ wĩra ũngĩ ingĩhota. Nĩ ũhoro mũritũ mũno mwĩrori wa Baruthi wa Thayũ TV. Janet atũraga na maithori nĩ ũndũ wa wendo, tondũ maya mothe mahanĩkire nĩ ũndũ wa kiugo wendo. No tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na tũtikwenda kũblame ũcio wekire ũguo tondũ we onia tarĩ we ageka. Tũkũhoya kĩhoto no gĩkonekana gĩtongoretio nĩ ma tondũ gũkĩrĩ watho. Ndigwĩciria mũndũ atige mũndũ ahana ũguo acoke atũre we mwenyewe na thayũ, no rũraga atarĩ mũndũ ũngĩmũria. So Janet ngwenda wambe ũheane namba yaku ya thimũ na thutha ũcio nĩ tũgũcoka twĩcũranie nĩ atĩa wega. Niĩ na mwĩroreri wa Baruthi wa Thayũ TV na nĩ njũĩ Ngai ndarigĩtwo nĩ atĩa. Tondũ anja yothe ĩkoragwo na Ngai ti mũndũ, na Ngai no akuithagia andũ mĩrigo na tondũ nĩ njũĩ no megũkĩaria rĩ tũkũigua ũrĩa mekwenda. Ngai nĩ agũtũma moige ũrĩa ona we Ngai angĩenda. Ngai nĩ ekwaria. So number 1, ciana igĩrĩ nĩ irĩkĩtie form 4 nĩguo? Ciana igĩrĩ nĩ irĩkĩtie form 4. Kevin ndakwĩrire athomeire DJ. No atũire mũciĩ.
Toni ndari ara decide kiria guthomera tuikarite uguo nake no he mundu ramwandikite wira guku kwa agent ma nyumba tondu nake thina wa asmari ofisi yo yari kundu kuhehu muno koguo ndarutire uguo kungigena na mundu kuonera Toni wira no ukene ni no ngene muno angiona handu angithiaga agatiga gutinda nyumba uyu ungi nake DJ ungiona handu nake angikorwo wira ni wega makiria mahote gukurihithia bills tondu riu korwo ciana ici cieri ci wira ri ona no na ni ugeretio gacithomithia at least na ndi mathomithitie ri ona no twirane umwe kariha nyumba no ri ungi athomithie muru wa nyina na ni njete kindu tungiria no uyu munini uguo tu tuteithanie yani tuikare thi tuteithanie uyu munini wigie form 2 form 2 riu ni araingirire form 2 aigirie form 2 no ena balance ya form 1 kwina balance ya form 1 na makimagana magena girigire na manana na nera gifatara at least githoto no tuone na hihi na mundu kuhota kumurihira form 2 yo form 3 na form 4 tondu ni je gukiri andu mari haha Ngai arathimite na mari ngoro ya tha Ngai ni ekumatuma ni tondu na ni ekumarathima tondu ona kwina murito uguo ri taru aumira hwaini undu wa mbere ni guka kurora kana ni ndeire ndimwire rigi Toni no asma ndimwire tutina ruga umuthi aba kuruga cai ona taru ndathi ndimwire ndiraria kwamba kuruga cai acoke urie kira kiraruga utuku aruge acoke athie agathome na aranyitite C+ ongoro ni mai ni gutaha no nginya mata atahe mai ona ni araga uyu rwaraga githuri karethi ekuruta maira maumo ona korwo aririkia thigiri cio tuko kana Toni akaingira kwendia hau duka-ini ngerwo ni njikare thi ni no kuhuragira nguo ni mahuraga nguo ciaku ni mahuraga makoragwo magayanite no indo ni thambagia indo ni nyendagia hau duka-ini undu itangika no guthima indo no nginya gwithamba ni hotaga gwithamba ni ndithambaga okay no kindu ta njuiri ri ni Toni uguthondekwo na riu niwe uthondekete ni ciana ciakwa ithondekaga njuiri ni ndenda gucanurwo no cikunjanura ndenda guthie gucanurwo blow dry no mekundwara tutiana uguo ona ngithie saruni ra tuthiaga ukwirwo ciana icio tutitiganaga wow hey okay nikyo nyenda gwika follow up ndugecirie mundu ni ikaire wega na mathina maria aragerera maratuma igwa tangiruta muoyo niguo so we hinya mami witu heana namba yaku ya thimu alafu kuma hau nitugucoka tumenye uria Ngai agututeithia namba yakwa ya thimu mwiroreri wa Barothi TV ni 0726 130 575 shokera ringi 0726 130 575 Ngai wa muoya murathime amen ni njui wanahe kanya kangi ndika ni umenya kire gituma nguhe tumweke tu ni tondu ni nyonaga urio hana na when you ni ndeithĩtie andũ aingĩ mũno mena mawathe na ndacoka ndaririkana wathe waku no wagwĩkĩrwo nĩ mũndũ uhana mũndũ wa kũhikĩtie ngaigua ndĩna ruo rũingĩ mũno so jenne kũrĩ Ngai matu-inĩ Janet amen na gũtirĩ ũndũ ũhanĩkaga Ngai atoĩ maũndũ mothe makĩhanĩka Ngai nĩ akoragwo na nowe ũĩ gĩtũmi ndukanakire muthenya umwe urie Ngai niki giatumire hane yo tondu ni angiatumire okue hindi yo waheaga ona kana wathia ICU wage kuma no ni arekire ume ugo kureka ume ICU kureka uhie na utigare ni kionereria kiiganu ati ndarikitie nawe
na no kio nginya umuthi akuigite mwe ugu ndukuigia ati arikie guthomithia ciana ati akurage aca hari na gitumi kiria gitumite njini ukorwo uri muoyo nginyagia mahinda-ini maya akuigite muoyo nigetha utige wa muona no kurwo ikiro-ini icio ciothe ndumuonete no egutiga wa muona nigenaga ni Ngai tondu ni okorwo gwi kindu nyendete ni mahoya na cigikinya 5 hwaini ni ngoragwo mahoya ni ndikuga kana ni guthiaga uguo no ni ndiroi kundu unginjita no ni njirigite kuigua kiroto-ini ndigitie hanini tu ndwikanie thina uyu tondu ni thaithaga Ngai muno andute buroti ningiona handu nguthi ndihingire uguo itari aragirirwo ngoro yakwa no ihone no ihinda ria Ngai no rio riega Ngai ni mwehokeku na uria Ngai ekuga ri niguo tugwika uria Ngai ekwenda niguo tugwika so thank you so much muroreri wa Barothi wa RIU TV cio ni Janet ni mutumia tawe ni mutumia ta uria waku wagereirio mathina ni mundurume wa muhikitie na miaka 26 umuthi ikaraga maisha matahana ta andu aria angi ni tondu wa mundu ni undu wa kiugo wendo ashindirwo ni kurega gucoka kwa muthuri ucio wa mucinire ndendaga mariririe na kiria giatumite oime ni kurehagirwo atumia na iritu nyumba no Ngai witu ri ni mwehokeku na ari na gitumi kiiganu na tondu Ngai no amwene kihoto uria munene Ngai niwe ku balance na no arirehe kihoto riu ni rugano rwa Janet ino ni follow up ni akoretwo na muturira muritu muno ona nginya kuma ria twamenyanire no tondu tutiwe kana ihire ni ihinda ria Ngai tuhoke Ngai akono igwa fiu no hote kuhutio gwika kaundu ni undu wa Janet na muturire wake eka thank you so much and God bless you. Mehoke Ngai. Amen.